Icera-inĩ rĩake mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩkuo gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru augĩte mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ gwĩtĩkĩra kũnyita mbaru thirikari ya Kenya Kwanza. Waiguru akĩambia na kũhoya thĩnjo kũrĩ mũingĩ ũyũ augĩte atĩ nĩ andũ matirĩ mahona nguraro cia marakara ma kũhagũrwo gwa Gachagua, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩritũhia ũteti wa mwaho wa thirikari. Kwena handũ hatathire wega, tukubali, si ndio? Na kwa hivyo pokeeni pole. Mimi nimesema nimejitolea kwa sababu, wacha mimi niseme pole. Poleni. Na mtusamehe hata ingawa mimi sikukuwa hapo. Waiguru agĩkinyĩrĩria atĩ gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtibatiĩ gũkorwo gĩgĩtigwo na thutha nĩ ũndũ wa marakara, akiuga atĩ nĩ ũndũ ũngĩtũma ũthii wa na mbere ũkorwo ũgĩtigwo na thutha nĩ icigo iria ingĩ cia bũrũri. Mũndeithie tũnyitĩrĩre thirikari. Nĩ mũgwĩtĩkĩra kũnyitĩrĩra thirikari? Ti atĩ nĩ wendo, na nĩguo ndĩramwĩra, sio maneno ya mapenzi, si ni interest. Reke tũrehe thirĩ witũ tũrĩkie. Hau kabere MCA wa Wamumu Peter Njirũ na mũnini wa speaker arĩa nĩ athirĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa DCP makĩoneka kũhũrĩra ndebe Gachagua, ũndũ ũrĩa ũtanathiĩ wega na mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga. Ndĩna thĩna na niĩ ndĩ bandũ kĩama gĩtagwo kĩa DCP, tondũ ndiĩtigagĩra reke ndĩmwĩre ũhoro wa ma na ngarũgama na DCP na ndĩna ũru. Thengio Ngai wa Moya mũrathime. Na tũroiga gavana, we nĩwe watũthomithirie nyamũ ĩtagwo skiza ndũĩ, skiza ground, na andũ a gũkũ gwitũ maroiga skiza ground nĩ makena nĩ maĩ, nĩguo kana teguo? Skiza ground yengi andũ a Mũtithi maroiga thibitarĩ ya Ng'othi nĩ thiru, gavana ũtwĩke haraka ũtũhingũrĩre. Iyo nĩ skiza ground njega? Mũndũ akwenda gũthondeka mũcemanio wake athondeke, no mĩcemanio na tũrathiĩ ya maendeleo, mĩcemanio na nĩ ya thirikari, nĩ ara support Ruto, na nĩ ya two term. MCA arĩa maranyita mbaru thirikari magĩthiĩ na mbere na kũhũrĩra ndebe thirikari, na kũrĩa morĩtie gavana Waiguru gũgathurwo ta mũnini wa president gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Araboya level 4 ingĩ na arabewe thiba arĩa kemuri atĩ na mũcoke mũnjĩre abati batũrĩ minji watuonia njĩra tũgakũrũmĩrĩra wega biũ. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kandogu Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.